Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani atũhena nĩgetha tũcoke kũigua ũrĩa arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihinda rĩa Mwathani nĩgetha tuonekanĩre, kwoguo nĩ ngwenda twambĩrĩrie gĩthomo, na tũkwambĩrĩria gĩthomo na kũhoya tũcoke tũinithio nyĩmbo igĩrĩ nĩ nyina wa irimũ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia, nĩ twakũnenehia we mũtheru ona wa kwĩhokeka, we gũtarĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ wa kĩhoto na wĩ wa gũtĩo tene na tene. Ngai witũ, mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ twetiganĩria guoko-inĩ gwaku tũkĩmenya we wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtaragarũrũka, wĩ Ngai ũtaracenjia. Mahinda-inĩ maya ngumo na rũgoco irogũcokerera. Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Ngai, mahinda-inĩ maya Baba witũ nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte wega, nĩ tũkenete nĩ ũrĩa ũtũmenyereire. Ngai witũ, twakĩhoya Mwathani atĩ ona tũgĩcoka Baba gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtũteithie na nĩgetha tũkũgoce twĩrutĩire ngoro citũ thĩiniĩ, naguo mũthamaki wa muoyo ũndũ wothe ũrĩa ũngĩtwĩra Baba, ithe witũ ũtuĩke wa gũtũma meciria maitũ mahingũke ona matũ maitũ makũigue. Ngai witũ, maũndũ mothe tũngĩka kĩgongona-inĩ, kana nĩ gũkũgoca kana nĩ kũruta kana nĩ mũhunjia akĩrũgama, Ngai nĩ twahoya ũtuonekanĩre na nĩgetha Baba witũ matũ maitũ makorwo me mahingũku na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda kuga. Jehova, twacokia ngatho na twakũrathima, nĩ twakũnenehia we wĩ igũrũ mũno, we gũtarĩ ũngĩ ũhana tawe. Ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai na ũrĩkanĩrie na ithuĩ, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rekei tũrũgame na nĩgetha tũine rwĩmbo, nyĩmbo igĩrĩ iria tũkũheo nĩ nyina wa irimũ nĩguo gũtũinithia mũthenya wa ũmũthĩ. 246. Yesu mũhonokia wakwa rĩu ndĩ
wa Jesu turathi hari we nigetha tukanyotoke mwathani arokumia ihinda riri thi iyurite na ng'aragu ikaiyura na nyota kwa Jesu kwina mai turanyua tukanyotoka na nikio njiraga andu nikio mwathani araigua ati agikorwo ni usamite ukaigua uhinya wa Ngai ni gucama tucamaga Jesu ukaigua ati sama uria wina Jesu ona kuria njiraga andu ona korwo no kwirwo matu-ini gutiri undu ungi ugakorwo kuo gutiri matu-ini mangi muikarire uria njikaraga kwa Jesu ni unjiganite mwathani arogocwo uti kwa Jesu no kuo utangirira maundu maya mangi mothe urika ugacoka ukerira na nikio muini wa rwimbo-ini ria aiguire ina akiuga atiriri ati kwa ngoma no mihango ya tu mundu arikia kuhanga eruraga ciarake yuria gwikaga atia koguo na wakorwo maundu ni urona ta memega ugucoka ugakora atiriri no ukwirira na no kwa Jesu na njira andu Jesu no muratwara utangirira wa mumenyaga wake andu aya angimenya mundu mugatwarana uroi mwindugu muno ri ugacoka akora mundu aririe ndeto ciaku oigire kiundu ekire kiundu koiga riu nake ndamumenyaga wake no Jesu tukerira wa mumenyaga niki mwathani arogocwo koguo riri ni ihinda ringi riega tukuigua kiugo kia Ngai kiria muru wa ithe witu athagathagiirwo ni guteithio ni mwathani muthenya wa umuthi gutuhe nigetha tuthie hau hangi Ngai akurathime muhunjia amen ni ndamugeitha thini wa rĩtwa rĩa Jesu muriega amen na ndi mwega no ni mwathani mwega uria wonoketie rucini rwa umuthi na ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa gutuhe riera riega ona gutuhe ũgima mwega wa mwiri ona gutuhe muoyo Bwana asifiwe amen o rucini ndokira ni ndirikanaga ati ni tha cia Ngai cinginyitie na tigari wega wa Ngai ona ningi ngithiete taria mathiete no ni tondu mwathani ni undu arenda njike kana utungata enaguo thiini wakwa nikio njigite Bwana asifiwe na hindi ciothe ndokira ni ngujiraga mwathani ndahota gukorwo ti ni muhunjia mwega piu kana ngihunjia piu no ni ngwihana piu Bwana asifiwe uguo ni kuati na githungu I might not be the best preacher but I'm going to give my best Bwana asifiwe uguo rucini rwa umuthi ndina gikeno ni tondu wa Jesu na ni nguririkanaga uria mwathani witu akoragwo agiturana na andu ake na agaturirikania ati ithuĩ tuona nyũngũ ciũmbĩtwo na riũmba na kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga tũtuĩke a kũriĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ mwathani ndatũriĩraga tondũ tũrĩega mũno no kĩo gĩtũmaga tũriĩrwo nĩ Ngai na wega wake nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ mwathani arogocwo na nĩ ũkũririkanagia andũ arĩa mauma haha rũcinĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu atũraga gũkũ thĩ andũ arĩa maathanaga hĩndĩ ĩyo metagwo andũ a Roma na andũ acio metagwo Roma kana Roman Empire gũtirĩ mũndũ amĩninire ndĩokĩrĩirwo nĩ andũ no nĩ gũtweka yatwekire ĩgĩthiĩ ĩkĩdisintegrate ĩkĩgayũkana ĩgĩthira ona moete kanitha nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa magire na hinya nĩ mathiĩ makĩriganĩrwo kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai amahe hinya ũcio na magĩthiĩ makĩdisintegrate kana magĩgayũkana na ũhoro ũcio wao ũgĩthira na hĩndĩ ĩrĩa nake mũthuri ũmwe wetagwo Jakubu nĩwe warĩ mũthamaki wa Ngeretha King James nĩ endire kũhikania na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ makĩhĩtania na baba mũtheru ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Roma akĩehera kanitha-inĩ wa Gatoreki na agĩthondeka kanitha wa kũrĩa wĩtagwo Anglikana na hĩndĩ ĩrĩa athire agĩthondeka kanitha wa Anglikana nĩetire andũ arĩa marĩ ogĩ mũno na magĩthiĩ makĩandĩka magĩtranslate Bibilia kana magĩtaũra Bibilia na ĩkĩandĩkwo na gĩthũngũ mbere ĩyo Bibilia ndĩathomagĩrwo andũ arĩa mathomaga Bibilia no affair na mabishopu na makardinali mathoma moka makĩra andũ ũrĩa Bibilia yugaga no matiathomagĩra andũ moka andũ makamera rugo turerwo nĩ kiugo kĩa Ngai no mũthuri ũcio wetagwo King James ona nani ajũri ya kũhikia mũtumia wake rĩwo gũtuĩka ndingĩmenya ũrĩa gwathiĩte gĩthigithĩrio ũrĩa kĩarĩ kĩu ũguo no nĩ ũhoro wa kũhikania ndakũhikania na makĩthiĩ magĩkurugana na mũndũ ũgwĩtwo baba mũtheru na nĩguo athire agĩthondeka kanitha wa Ngeretha mwathani rogocwo na akĩra andũ arĩa marĩ ogĩ a royal family
maretwo niwe mathi meke translation ya Biblia kuma Kilatini ikarikwo na Githungu, na niko tukoragwo na Biblia ĩtagwo King James Version. Na hĩndĩ ĩrĩa athire gĩtaũra Biblia na andũ makenengero Biblia methomere, hau nĩho Ngai athire akĩhingũrĩra Ngeretha kana Britain mĩrango thĩ yothe, nĩ tondũ nĩ marĩ na kĩo kĩa Ngai ona matarĩ ega, nĩgetha kũrĩa mathiĩ magathiĩ na kĩ na kĩo kĩa Ngai. Na mũthikĩrĩrie andũ wega, kuma mwaka wa 15th century hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwaranaga na andũ acio na kũrĩa guothe mathiĩga, tondũ gũtirĩ kũndũ bũrũri thĩ ĩno yothe ya Roma gũtarĩ kanitha wa Anglikani no wa Presbyteria ũrĩa watwarĩtwo nĩ Ngeretha. Kũrĩa guothe mathiĩga nĩ tondũ magĩaga na ũhotani, nĩ tondũ wa kĩo gĩa kĩao kĩa Ngai. Ngai akamahingũrĩra mĩrango nĩgetha kĩo kĩa Ngai gĩkinyĩrĩre andũ ake. Na andũ acio Ngai Ngeretha hĩndĩ ĩrĩa manjirie gũthiĩ ũguo mea mĩceni, mathiĩ kũrĩa guothe mathiĩ ituri ciothe cia thĩ nginya magĩũka Amerika, na makĩhanda makanitha, magĩthiĩ Afrika, magĩthiĩ Australia, magĩthiĩ Philippines, magĩthiĩ India, magĩthiĩ kũndũ guothe nginya tũcigĩrĩra tũngĩ tũtoĩ marĩtwa, magĩthiĩ makĩriganĩrwo kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ kũu. Kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ kũu nĩ injiri. Bwana asifiwe. Ngai amambararia makĩriganĩrwo kĩrĩa gĩatũmĩte meke atĩa mambarario nĩ Ngai. Ngai amahe hinya makĩriganĩrwo kĩrĩa gĩatũmĩte maheo hinya nĩ Ngai. Mathiĩ kũruta Afrika na moka gũkũ makĩnjia colonize Africa, makĩnjia mistreat andũ a Africa, na kũrĩa guothe mathiaga nginya na gũrĩa gwĩtagwo nginya na gũkũ gwĩtagwo Palestine. Nĩo mathiĩ makĩrehe gĩthigithĩrio kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo nginya kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩria gwĩka maũndũ macio nginya kĩrakara, njata yao ĩkĩanjĩrĩria kũhora. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa Amerika, Ngai nĩanjĩtie kuruga, nĩanjĩtie kũhuhĩrĩria mwaki wake wa roho wake, nĩguo makanitha ona nginya matũthiaga ona ta kũrĩa twathiĩ gũcemania ũmũthĩ nĩguo makirwo 1900. Na hĩndĩ nĩguo Amerika yanjĩrĩrie kwambarara, nĩ tondũ andũ nĩ manjĩtie gũcokerera Ngai, nĩ tondũ wa kĩo kĩa Ngai. Nayo Amerika ĩkĩheo hinya nĩ Ngai, ĩkĩheo viva nĩ Ngai, nĩ tondũ wa kĩo kĩao kĩa Ngai, nĩgetha kũrĩa guothe mathiĩ magatwara injiri. Kũrĩa mathiĩ nĩ tondũ mena mbia na mena maũndũ mothe magatwara injiri. No Ngai aje kũmambararia, mambarara he handũ hakinyire nao makĩriganĩrwo kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo magĩthiĩ kũu mathiaga. Makĩriganĩrwo atĩ nĩ wega wa Ngai, nĩ tondũ mena kĩo kĩa Ngai. Na handũ ha mathiĩ manjie kũhunjĩria andũ-rĩ, makĩnjia ningĩ gwĩka atĩa gũikarĩra andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhunjĩria. Na andũ aingĩ mũno maheagwo wega wa Ngai, kana Ngai akamatuga, makariganĩrwo kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai amatuge. Kũrĩa mathiĩ handũ ha marute wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta, makona andũ acio makora ta marĩ akĩĩgu mũno, makanjia kũmahũthĩra ũũru. Na nĩguo ona bũrũri ũyũ wekire. Na Ngai nĩkĩrona rĩu njata ya bũrũri ũyũ ĩrathiĩ ĩkĩhwererekaga nĩ tondũ wa kweherera wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Makariganĩrwo tondũ matio meyambararĩirie, no nĩ Ngai wamambararirie, na mambararirio nĩ tondũ ũhoro wa Pentecost na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai mũno woimire bũrũri ũyũ. Ti andũ othe metigĩrĩte Ngai bũrũri ũyũ, no nĩ andũ amwe arĩa meyamũrĩire Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa gũcokerera Jehova, tondũ ũũ nĩguo Mwathani ekwendaga twarie, gũcokerera Jehova. Na hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa gũcokerera, nĩ harĩa Mwathani atwĩraga atĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũrore harĩa twathiĩ tũgĩtera raini. Mũndũ angĩũra-rĩ, mũndũ nĩacokaga harĩa athiria nginya harĩa aramenya, akamenya rĩu nginya haha nĩ njũĩ na nĩ handorĩire, nĩgũgacoka harĩa warĩ mbere. Na Mwathani atwĩra atĩ tũmũcokerere rĩu tha ciake ci njigũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli, na tũgũthoma Joeli 2:13, Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kana ĩratwĩra atĩrĩrĩ: tembũrangai ngoro cianyu, no mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega, ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, na nĩ iyũrwo nĩ ũtugi, na nĩricũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Ngai nĩ wa matha maingĩ, na nĩ aiguaga ũũru hĩndĩ ĩrĩa arakũherithia kana araherithia nĩ tondũ wa waganu witũ.
na nä akenaga hä ndä ä rä a twamå ra mwathani arogocwo. Koguo nä wega andå a Ngai tå ngä cokerera Jehova hä ndä ä rä a cietha ciake ci njigå, agatwä ra atä rä rä handå hangä tå nä guo twendete kå garå rå ka rä kamå tangä kä garå rå kä ra Jehova, tå nä guo mwendete kå garå rå ka rä kamå tangä garå rå kä ra Jehova. Mwaigua kwä na må tindo mwerå wogä te rä handå ha må garå rå ke må ingä re må tindo-inä å cio rä kamå tangä garå rå kä ra Jehova, nä guo mwathani aratwä ra. Haya, tå ngä coka tåimå ibuku-inä rä a Hosea, ibuku-inä rä a Hosea, mwathani arogocwo. Hosea Hosea 14 kamwari ka mbere, Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ, we Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku, amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. Ta thikĩrĩria ciugo cia Ngai, we Mũisiraeli. Na Isiraeli ti handũ, nĩ andũ meciragia Isiraeli nĩ handũ, nĩ ta bũrũri. Isiraeli nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai, wĩtĩkĩtie uge wa Ngai, wĩtĩkĩtie thakame ya Jesu, wĩtĩkĩtie atĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka. Ucio nĩ wa Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwathani arakwĩra atĩrĩ, we Mũisiraeli, we wĩtĩkĩtie Ngai, we Isiraeli rĩ, cokerera Ngai Jehova Ngai waku, amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa kĩ? Wa waganu waku. Mũndũ agũaga nĩ tondũ wa waganu wake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte waganu, wa mbere nĩ atumanagĩrwo nĩ njĩra, nĩ agakuona njĩra tondũ ndũngĩona. Na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũkĩhambata ũguo na ndũrona kũrĩa ũrathiĩ, nĩ ũgũtũgũga, no ũhĩngwo na nĩ ũkũgũa. Na andũ maragwa ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, no nĩ tondũ wa waganu. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩcokerera Jehova, tũtambũrange nguo citũ, tũtambũrange ngoro citũ, no ti nguo citũ. Na nĩ gĩgĩtũma Ngai atwĩre tũtambũrange ngoro citũ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mendete kwĩyonania. Hĩndĩ andũ marehinga rĩ, andũ angĩ ta rĩu he andũ mathiaga makeyonania, makeitĩria mũhu na magekĩra makonia na makehaka mũhu, makehurĩria mũhu na magathiĩ gũikara harĩa magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha andũ mone. Ona ta rĩu he andũ mathiaga hĩndĩ ĩrĩa marahinga matindaga makĩra andũ nĩ mahingĩte kwĩyonania. He andũ aingĩ mũno mathiaga kwĩra andũ ũrĩa maratwarana na Ngai nĩgetha andũ mone ta me handũ marĩ andũ acio angĩ matakinyĩte ho. No mwathani atwĩra atĩrĩrĩ, tũtembũrange ngoro citũ, no ti nguo citũ. Ngoro yaku nowe ũmĩũĩ, ũreke ĩhehenjeke, no reke Ngai amĩrutĩre wĩra. Ĩngĩtuĩka ya kũgarũrũkĩra Jehova, na ĩtuĩke ya kũmwenda, na ĩtuĩke ya kwĩrira, na ĩtuĩke ya kũmwenda, na ĩtuĩke ya kũiguanagĩra tha. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kaba kanitha ũngĩtuĩka wa kũgarũrũkĩra Jehova. Maita maingĩ ũngĩthiĩ kanitha nyingĩ rĩrĩa cikuo, nĩ ta biacara. Ona kanitha imwe ona ti Ngai ũhunjagio. Ũngĩthiĩ hau ũguo ũtoĩ Ngai, ndũngiuma kũu ũĩ Ngai. Ũgũkora nĩ sarakasi, nĩ maũndũ marekwo, nĩ drama. Angĩ no nĩ sikuti, nĩ ta mbaa. Kĩndũ gĩcenjetio nĩ rwĩmbo rũrĩa rwekĩrwo Jesũ agathirĩkĩrwo hau ũguo. No ti tondũ andũ nĩ mendete Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ, mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, tũmũcokerere. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Nehemia 1, Bwana asifiwe, Nehemia 1, Nehemia 1 kamũhari ga 9, mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũngĩkanjokerera na mũmenyerere maathani makwa mũmekage rĩ, ona andũ anyu arĩa metĩtwo mangĩgakorwo marĩ o gĩturi-inĩ kĩu igũrũ, ndirĩ hingo itakamacokereria, ndĩmarute kũu, ndĩmatware o handũ harĩa thurĩte, nĩgetha ndũme rĩĩtwa rĩakwa rĩtũũre ho. Mwathani arogocwo. Aya nĩ andũ arĩa matahĩtwo, na Nehemia mameraga atĩ mũngĩgacokerera Jehova, nĩngamũruta kũu mũrĩ, kũu thĩ, ndĩmũtware handũ hatũũgĩru, kana ndĩmũtũũgĩrie. Haleluya. Ndĩmũtũũgĩrie
nĩ tondũ mwathani akoragwo agĩtũciria meciria mega na mwathani kĩrĩa gĩothe endaga twĩke ithuĩ ti tũrĩhe mathirĩ nĩ tondũ thirĩ nĩ atũrĩhĩire. Bwana asifiwe. No nĩ tũmũcokerere, endaga tũhehenjeke na tũmwĩhoke we wiki, tũmenye atĩ ti wega witũ watũma tũkinye igũrũ gwake, no nĩ tondũ wa tha ciake. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa wega wake, na tũngĩaga kuona wega wake no ũtugi wake na gwĩkũgeria gwĩtua tũrĩega, ũguo nĩ kuga atĩ wĩra ũrĩa warutirwo Kaĩbarĩ nĩ wa tũhũ. No mwathani atwĩra atĩrĩrĩ, tũmũcokerere nĩgetha hau tũrĩ hau kanitha ũrĩ ũngĩtuĩka wa kwehera ho wambararie. Ũngĩthiĩ mũkũndũ kũingĩ nĩ ũkora andũ meciragia atĩ gũtungata atĩ nĩ ũnene, na gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta gũtungata andũ. Hĩndĩ ũratungatĩra andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, mũndũ akoragwo akĩrĩhwo, na mũndũ athiaga ũkaigua nginya andũ nĩ marakwarĩria ũru, ũkaigua mũrakiuga atĩ rĩu mũtikĩrĩte mbeca ciothe cia kanitha. Na rĩngĩ ona mũndũ ũrĩa ũrarĩ ũguo ona ndathiaga kanitha, ona ndũĩ kanitha ĩyo ũtungataga ĩrĩkũ. No nĩ tondũ nĩ aiguire he mũndũ ũrĩaga mbia, mũtiĩkaga kana mwĩkaga. Nĩ ta ũrĩa mũndũrũme angĩrwo nĩ tũĩ arũme ũrĩa mwĩkaga, na mũndũrũme ũcio ndarĩkoragwo na thiritũ na arũme acio ũngĩ marerwo mekaga. No ti tondũ nĩ mũndũrũme rĩ, akĩrwo inyuĩ arũme rĩ, ndikwenda mũtikandigithiai nĩ njĩra mwĩkaga. Haleluya. Rĩu nĩ maita maingĩ tũthiaga tũkaigĩrĩrwo mehia ma andũ angĩ, nĩ tondũ nĩ tũrĩga nĩ tũĩ Ngai, nĩ tondũ mũĩkũ aigire atĩ kĩngĩka atĩ kĩmwe ciothe nĩ ciĩka atĩa, nĩ ciĩka atĩ katiguo. Rĩu kuoguo mũndũ ũmwe athiĩ ehia, andũ othe makerwo nĩ meka atĩa, nĩ mehia. Ngai arotũteithia tũtige gũkorwo tũgĩciria ũrĩa andũ marakorwo magĩtirika Jehova, tũkorwo tũgĩcũrania, twĩthuthurie, tũcokerere Jehova. Na nĩguo ibuku-inĩ rĩa Macakaya 3:40 yugaga twĩthuthurie nĩgetha tũcokerere Jehova, tũthuthurie ngoro citũ tuone harĩa irĩ na tũcokerere Jehova. Nĩ tondũ makanitha maingĩ ũngĩmarora nĩ maũndũ marĩa marekwo nĩ maũndũ maitũ. Mwathani ũrĩa endaga twĩke hĩndĩ ĩrĩa twacemania nĩ tũmwambararie na tũmũgoce na twĩkĩrane hinya. Haleluya. Na tũhoyanĩre na tũiguanĩre tha na tũteithanie. Maũndũ maya mangĩ nĩ maitũ. No thikũ ici andũ aingĩ meciria atĩ kanitha nĩ self help, nĩ project, ĩtĩ nĩ gwĩteithia wĩ muoyo, nĩ ta gwĩthika wĩ muoyo. Ngũthiĩ kanitha fulani nĩgetha ingĩgakorwo na thĩna meka atĩa, makandeithia. Mwathani arogocwo. No ibuku rĩa thimo 121 rĩ rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda tũthome hau ndagĩka ĩmwe. Psalms 121. I mean the fully 121. Rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, hau kamwari ka mbere, ngũtira maitho ndoreti irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ngũtira maitho makwa ndoreti irĩma-inĩ. Irĩma-inĩ nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũgĩru. President nĩ atũgĩrĩtio. Mwathani arogocwo. Mũthuri waku no akorwo atũgĩrĩtio agatuĩka kĩrĩma, tondũ e handũ hatũgĩru. No korwo wĩna wĩra ũcio wakorwo nĩ gũtũgĩrĩtie kana nĩ ũtũgĩrĩtie mũndũ. Na nĩguo mũndũ ũyũ arandĩka wa thaburi, mwandĩki wa thaburi oiga atĩ ngũtira maitho makwa ndoreti kĩrĩma-inĩ, kana kĩndũ kĩu gĩtũgĩru. Hihi nĩ wĩra, hihi nĩ mũthuri waku. Haleluya. Hihi nĩ ũtonga waku. Akoria atĩrĩrĩ, ũteithio wakwa rĩ ũngiuma nakũ? Ũngiumana na he kĩrĩma kana ũngiuma he mbeca-inĩ ici ciakwa? Agacoka koria ũteithio wakwa rĩ ũngiuma nakũ? Agacoka akaiga atĩrĩrĩ o we mwenyewe, ũteithio wakwa rĩ umaga kwĩ ũ? Ndumaga kĩrĩma-inĩ, ndumaga mbeca-inĩ, ndumaga kĩndũ gĩothe gĩtũgĩrie. Na nĩkĩo njĩraga ona atumia na athuri arĩa mena ciana, kwanja ciana iria ciarathimwo, ũtige gũtũgĩria mwana waku gũkĩra Ngai, tondũ ũngĩmũtũgĩria gũkĩra Ngai, Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Thama 20, niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ngai e ũiru,
ndenda kugana glory yake na mundu ungi uguo ngikorwo hindi ciothe ukigweta mundu ndari horo Kamau ucio waku ni kwehera tondu we ndurangaigwo nake Kamau ni atugiririo ruwe wanake watu wothi musago kigai Kamau wako ndara aroka Kamau wako oka ri ningo ikatia ningukwariria Kamau waku agatuika ki Ngai no mwathani atwira atiriri tutie kwambaria maitho maitu he Kamau ni tondu uteithio wako nduma gwi Kamau kana kura kindu gothe gitugiru uma kwi Jehova ni tondu twanatuma ciana citu cinino ni Ngai ni tondu Ngai ni wa ewiru na nikio mwathani tugaruruke kire githa tututhia tugatrust kana tukahuata turatungatira tukieherie tumugarurukire. Bwana asifiwe. Na wona tamugarurukira ri ni watha nyingi na ndahio gakurakara na ni irwo ni tha. Bwana asifiwe. Ni irwo ni tha na dukana no ethiku ici andu nginya atumia ni maciraga mwana na gateo kana gatigiro suwe ona mundu ona irie no mutumia angigia mwana ndagea na ndakona irie hindi iyo ona irie ritare ikuruka koguo kana ni gatigiro suwe na iko mwana igatiriri no gutiganirie ona mutumia kana nyina wa mwana no atiganirie mwana no ni ndiga gutiga ori kana ri andu mana ciana magacitiga kana magacite ona maiki magasikia kiara no Ngai ithe witu ndagatutiga ori na hindi tuthia tukagiria kuringithania mwathani witu na mundu wa thi ni twikaga mahitia manene muno tondu gutiri kindu tungiringithania na Ngai tuona Ngai tugeciria ahuana baba ure wa mucii na baba ucio ri oka kwanywe muriu amurora akamuria atiriri ndika ni mwana igwa athuri moragia ciana ciao uguo njukwa mweraga nditheu ni ukigwa muthuri aroria ciana ciake njukwa moragia amweraga nditheu ni munjui kana kunjugua munjuguaga ni mwana tocio ungithi kumwira ati Ngai ni baba ri areciria Ngai ahone thio cio tindakiona hau no Ngai witu atutungatagira ni Ngai wirwo ni tha ni Ngai utwendete ni Ngai utuciria maundu mega ni Ngai utahio akurakara na ni iguaga uru akuherithia na no wende muno ugucokerere na wa mucokere ndakurore he thiri arakwira jitikia na ujihoke na mahitia maria kanitha wikaga na andu a Ngai mekaga ni kuringithania na Ngai na kindu gitari na kuria kiri kindu gitari kiene tondu tutacio kana arume twinao kana na atumia twinao tungimaringithania na Ngai no tumene nginya Ngai. Mwathani erogocwo muthenya wa muthe mwathani aturira atiriri rekei tumucokerere twathira maitho na iguru tuna kindu gitugiru ri reke tutie kuona kindu kiu tukona Ngai no gikite atia ugitugiritie na tukagoca Ngai tuna Ngai ni atuhe wira ri tugatiga kwira andu wanje no gura ndi mucori. Haleluya. Nigocora akuria atiri ne andu maita maingi andu mangithima mureke ta marathi wega ri thikũ ici ni kwagire na tumeme tuingi muno na YouTube, TV, radio andu makuria atiriri wakinyira hau atia wakitatuira wakinyira hau atia ni andu anyinyi muno maigaga niki Ngai tondu rekei ndimwire andu a Ngai ni ndirikanaga miaka mingi mithiru ni tuingirie standard 1 na tukio tukigira thuku turawa tunyite gutu. Haleluya. Wakinyira gutu gwatuika ati we no wikete no ingire hindi gutiere na thari andu makaingira othe na andu aria mathire makirikia primary aingi marikirie titiere mari ongi ni aria tu wega wa Ngai wari iguru riao Ngai kamaiguira tha na akamatuga tondu he gatagati-ini ka miaka iyo mugwanja twari primary ri he aciari makuire magitiga ciana ciao cia nguria ni moyo guo ciana icio ikire mone cikiaga mundu wa guciromboia
sikia mundu ngihecirio magituika a kuhurujuka makira muginya niki ni thukuru we wareke ti tondu ati we ni guthoma no ni tondu waki watha cia Ngai no tugi wake agikuigwa ati imonake muceri mufurani nake ini ohirwo kana arwarire kana tutintuigwa maundu macio makihandika ndu hindi mundu akakuria tiri wakinyira hau atia ti hinya wakwa no niki Ngai leke tugaruruke tutia kuga ati ni ithuĩ twĩkĩire no nĩ Ngai tukinyitie au tukinyitie nginya hiyo tukinyite ni Ebeneza amen haleluya tigare hinya waku tutikinyite hau tukinyite mwathani rogocwo amen Zekaria 1:3 yugaga atiriri tamere atiriri o niguo Jehova Ngai wa munene wa ita ekuga njokererai nani ningumucokerera Zekaria 1:3 o niguo mere atiriri noguo o niguo Jehova Ngai wa ita munene wa ita ekuga munjokerere nani nigekwatia o niguo Jehova Ngai munene wa ita ekuga mwacokerera Ngai nake nekumu tondu ni mwihokeku eno hekio andu hekio athungu migaga atiriri praying hard to get eno etano ingi no koe wina bata wa mundu no enda gwitu ati ebisi muno ati nginya ndaroneka oiga ati no nengania asa ndingioneka ukenda gwitu ati wi mundu wa bata muno Ngai tigua huana wa mucokerera hindi wa mwita ni iguaga na ni okaga ne gutindaga akahinga matu make toru matu make mayuro nitha ku muthenya wa umuthi andu a Ngai ni kaba tungicokerera Ngai tondu Ngai witu no amatha maiki kire gitumite kanitha urware kire gitumite andu a Ngai marware ni tondu ni matiganirie ni tondu ni meherire magomano ma njira ni mathire na makideviate makiura njira na mwathani tucokerere magono ma njira tumenye haria twetereire makinya nigetha wona twacoka haria twamenye haria twenjire ria yagiriire na wona twacoka hau mwathani wa mutugi tutungatagira ni gutuonia njira na ni mwihokeku na ndagatutigarikana Bwana asifiwe amen mwathani rogocwo haleluya tulikia hatugithoma ibuku ria Mathayo 27 kamuhari ka 3:4 Mathayo 27 3:4 Biblia gatriri ni nda Judas alikia kunyanira mwathani hindi yo Judas ore wa kunyanire ona ati nia tuirwo itwiro riuru akihera agicokeria athinjiri Ngai aria anene na thuri bia icio cia betha 30 akiuga atiri ni njihitie ni gukorwo ni la neanire thakame iria itari na kauru mwathani rogocwo na hindi ekiri mundu gwetwo Judas na thiri akiita na reke inde mwire utiganu wa Judas na Petero niki Judas athire kunyanira Jesu Petero agikate aikana Jesu maita matatu ora gutuika atiriri ati wona mukana ria gatatu ri tondu ni gitu kamukoria akimwira we nginyoro raria rwari rwaku nginya ndiro rakiuga we urakiria taramba korwo nake tondu we ugitinda na ndora moi Ngai na ria honoku rwari rwaku ni wikaga atia ni rukumenyeka ni rugarurukaga na twirwo atiriri ni kio kia Ngai ati Petero eroneka ina ndike yetu kameidi kayetu kanini muno niko gatumire nginya Petero akare Jesu yakaigana gutuka ati nginya kanjewe katia gukas nikani mura mundu awago akirumana ani ile kaikuire kitu gaka akaje kurumana siku ya sirumana guku ndikona wanocio
akija kurumana oguo ri niguo njogo ya kugira mayakigana niguo njogo ya kugire niguo mundu ni arikanirwo niki ni wa Ngai akirigwo no utiganu wa Petero na Judasi ni ati Petero ona arumanite so he was cursing ni ndigwa nduko makirumana na sigo kaigwa tiri kai handu mathiaga gwiko turini ya kurumana turi mwe kurumana na ndasi yosu ngigwa ati nginya Petero akenja kurumana tiga na ndikuo sikoima hindi yo jogo ikatia ikirira na togo ni bibia ati erire na kirira na maithori baiki muno no mundu gwitwo Judasi dariri na medasoke ya Jehova amwira mukirire ucio ni gutigana na muthenya wa muthi ni ngira turirikane utiganu wa Judasi na Petero ni kweria na gucokerera u gutira makanie maundu maria wikite cokererai Jehova hindi acida ciake cijigu tondu Ngai witu ni mutugi mundu etagwo Maria ri ni kurikia ndirarikia ri Maria mu Magdalena ri gutuka ati ai na ndaimono nyingi muno ciari nyingi na mutumia ucio hari hetagwo Bethania kana Bethany na Bethany kari gatura kari hakuhi na Jerusalem na gutuka Mariamu ari mu maraya muno na gwenda gandu dukanirwo na atumia acio atuci tokweria meyendagia ona mitugo yao no ramaragia no ramekaga andu ni andu makome ruthless maikuona nginya rumanga na nginya ndoda kumanegera mbia ni megokuhana magutunye ni andu mataritha no gutuka ati mutumia ucio hindi ya Ngai amuiguirire tha akimukura na hingata daimono icio na akimutheria na akimukura gutire mundu endete Jesu in the recorded history ukira Maria mu Magdalena ni tondu uria Ngai amwikire mundu no waheirwo mehia maingi no we uhotaga kwenda Ngai makiria hendo maiga atiriri ni tumehia twakwa ri tu ne tori tu no here na no joki da ndiyite tubeza no gutire mehia manyina manene maithini ma Ngai na gutire undu ngota gwitwara uthamaki-ini wa Ngai hatari no horo wa kuherwo na kuigurwo tha ni Ngai mutumia ucio ni athire akienda Ngai muno na gutuikaga ati Maria ni waheirwo privilege kana agitugwo ni Ngai na njira ya kuona Jesu ariukite no wari wa mbere kumuona ni tondu uria endete Jesu no wathire agitiria Jesu maguta ucio wari ningi ucio wari kiari giko kiari kinene muno ni gutugwa tugitwo it was such a privilege gwitiriria mwathani maguta nigetha anoint ni tondu wa ikuo giake mundu wari mumaraya no ni tondu ni agikire atia ni agarurukite akagarurukira mwathani na mwathani atwira atiriri twita kanitha na twita andu a Ngai tugarurukire Ngai hindi tha ciake cijigu tondu he hindi gakinya tha ciake citagakorwo cijigu na he handu turagwo ni Bibilia ati he hindi gakinya hindi iria Ngai akaheria wega wake ati andu makaherithagio nginya manjie kuruma Ngai na matikahera nimwe mathoma hau kuguo reke ndimwire hindi no ikinye na no hoe ndigakinya na ihenya we na ni tuteririte na tucokereire Jehova na ni hoya riakwa ati tucungicokerera Jehova na tukorwo tukiririkana ati tumucokagirira tondu ni mutugi na ni mwega na ni watha nyingi hindi mundu ekuhuthia kiugo utugi ungithii gucera mundu mutugire ndakomenya kiru amurehera katiguo ukakwira abikara thi ukaheo irio ukanyua ukionio huru withambe moko withambe maguru ukaheo irio na kila kitu atekwenda kumenya kile wa murehe
no mundu mukari enda kwamba kumenya kiria ware ucio ni kiwa ndauga amakiwa he twathi kuturatugwo ugo ni kuwa mundu ucio ndenda kumenya kiria mwage no mwethani tuna mutugi makiria. Hallelujah. Ngai witu no tuteithia nigetha tuhote kuona utugi wake wa magegania. Hallelujah. Utugi wa magegania ni wa honokirie riria ndari mutumumu ngihingũka maitho nĩ ũtugi wanyonigie ngwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati nĩ maingĩ mũno onamo magerio no ũtugi ũcio wiki ũkanginyia gwaku na ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri twakinya kuu nĩ tondũ wa kũgarũrũka nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na twakinya kũrĩa mwathani witũ akoragwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai tũtoragia o hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rĩu koguo rekei twamũkĩre ũtugi ũcio na wega wa Ngai na nĩtũgũtuĩka gũtoria. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ watũririkania ũhoro wa kũgarũrũkĩra na mana ti itherũ Ngai. Teithia ndo yaku mwathani mathikĩrĩria ona arĩa matanahota gũthikia tondũ nginya matirĩ na mĩtambo no ũndũ mangĩhota gũthikia ndeto ĩyo Ngai mwathani mwega. Ũroririkana andũ aku ũromatuga Ngai na ũromateithia gũkũgarũrũkĩra nĩgetha mwathani makona muoyo ũtagathira. Ũtwĩraga atĩrĩrĩ Ngai na nĩ watũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mwathani nĩ ũiguaga ũũru hĩndĩ ĩrĩa waiguithania ũũru, atĩ nĩ ũrakaraga hĩndĩ ĩrĩa waherithia ciana ciaku Ngai na nĩ ũthiaga ũkagarũrũka hĩndĩ ĩrĩa andũ aku makũgarũrũkĩra Ngai. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku angĩ matiremenya, angĩ ona matiũĩ nĩ morĩte. Ĩtĩkĩra mwathani kũmokĩra na kũmeguũrĩria nĩgetha makũgarũrũkire nĩgetha makona muoyo. Na arĩa mwathani wathire ũgĩta na makĩigua mũgambo waku Ngai na nĩ magondereire Jehova, ũromaririkana, ũromateithia kũ mwathani gũtia kũgonderera na ũramarahũra. Ĩtĩkĩra mwathani gũtoo makũgarũrũkire nĩ tondũ mwathani nĩwe mũheani muoyo. Ĩtĩkĩra mwathani mwega gũteithia ithuothe twĩ ta kanitha waku mũtheru gũikara mwathani twĩhandĩte wega na tũkwĩhokete na twĩhokete wega na ũtugi waku Ngai. Tũneana moko-inĩ maku tũkamenya ũhoro wa gũtoria umana na kũrĩ we na tũgũtoria nĩ tondũ waku Ngai. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcokie ngatho. Amen. Na andũ amwe amũrathime na mwĩke wega. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa ũmũthĩ kiuma gũcokerera Ngai. He mũini wa rwĩmbo ainire nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho ndiũĩ kana nĩ ngũmenya kũina rwĩmbo rũu thĩinĩ wa nyĩmbo magana merĩ ma 11 kana nĩ ngũmenya kũrũina no nĩ ngũkĩgeria. Yendaga kũmenya kana nĩ ngakinya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mendaga gũkinya makorĩra mũhuro wa riũa. Jesũ nĩetereire arĩa othe mendaga kuonokio, nokĩo atũmire Roho gũkũ thĩ oke acagũranie ngano na thawani,
Ganoi ikyo ikobe ria mwathani ngome tagaga iwathe no yothe na nĩaiyũrĩtie thigari ciake wewe wĩ wa Ngai kana wĩ wa ngoma wĩkũrane na maciaro maku magai magayo aingĩ makarĩra maheo bendera cia mwaki-inĩ maingatwo nĩ araika marorio mwaki-inĩ tondũ nĩ manyaririre roho mathani nĩ 10 na watho nĩ mũingĩ Ngai aheire ciana cia Adamu amwe ngoma nĩ amagucĩrĩirie aregio othe magatwarwo riko Jesũ hotithia nĩguo ngakinya gwaku na ũthererie njĩra ĩno wega tondũ ngoma ndĩteithũkie no tonga nĩguo ĩtithie ciana cia Ngai wenda gwĩtĩkia ĩtĩkia kana ũrege tondũ Jesũ ndekwaga gũka thĩ na ndakaga gũtuĩra na kĩhoto ũkĩendaga kana ũtekwenda mũrata wa bati thiotiga gũkena ona wakorwo wĩ mũnabii eragia na hinya ũthaithaga Ngai thutha-inĩ ndũgatuĩke Judasi magai no merĩ Jesũ akaheana mũndũ nĩethurĩre rĩrĩa ekwenda akorwo nĩ muoyo akorwo nĩ mwaki Jesũ agakũhe na ndericũkwo mwathani arogocwo rĩrĩ nĩ ihinda o mũndũ wa Ngai ekwendwo wage gũcũthĩrĩria maũndũ ũcũthĩrĩrie mwathani na wĩke maũndũ tondũ nĩ Ngai ũratũma wĩke mwathani arogocwo mũhunjia agĩtwarĩria ũhoro wa gũcokerera Ngai ũndũ ũmwe ngwenda tũmenye nĩ atĩrĩrĩ kũndũ ũrerwo ũcoke nĩ tondũ nĩ kũndũ warĩ mwathani arogocwo nĩ handũ warĩ ũgĩcoka ũkiuma ithuothe no mwathani nĩonete he kũndũ twarĩ wega-inĩ wa Ngai he handũ twatũrĩte Ngai-inĩ no nĩtumĩte kana tũkaregera na rĩu nĩ ihoya rĩakwa ona ihoya rĩaku ngingĩenda rĩtuĩke mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thuthuria ngoro yakwa wendo ũrĩa ndakwendete naguo kuma kĩambĩrĩria rĩ he Kamau ũkĩte akarũgama ho he mbeca ciũkĩte ikarũgama ho harĩ ũtonga harĩ maũndũ harĩ rũmena harĩ kĩndũ gĩũkĩte gĩkarũgama ho na rĩu rĩ Ngai arenda njeherie kĩu nĩgetha njoke harĩa twerwo magomano-inĩ ma njĩra njoke hau harĩa ndarĩ kuma kĩambĩrĩria tondũ mwathani Jesũ nĩ aroka na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oina atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa ũkwĩgaĩra Jesũ agakũhe na ndericũkwo koguo kĩrĩa tũkũgenda kũgaya no kĩo tũkũgaya mwathani ndaratũgaithia na hinya nĩ tũgae kĩrĩa mũndũ ekwenda akorwo nĩ mwaki akorwo nĩ muoyo agakũhe na ndericũkwo mwathani arotũteithia gũthiĩ tondũ he njĩra cikũingĩha you know he mũini wa rwĩmbo oinire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhĩtio ũgere njĩra ũhĩtio thiĩ ũgere yakwa ngoma mũndũ akinya agahe njĩra nyingĩ ona ũngĩaga kũmenya ũkũhĩtio ũgere yakwa ngoma na wakinya kũu we waku nĩ wathira koguo tũtarĩ tũrakinya harĩa hakwĩrwo nĩ wahĩtũka kana toguo mũhunjia kugaga atĩ nĩ twatuĩka kũregwo rĩ reke twĩcuirie na ngoro tũcoke rĩngĩ ũguo mwathani aroiga tũmũcokerere Ngai ndaragia hatarĩ kĩrĩa kĩratũmaria mwathani arogocwo Ngai ndaragia ũguo aragia tondũ hena gĩtũmi no iga tũmũcokerere nĩ tondũ nĩaramenya nĩ tũmũtigĩte kanitha nĩ mũtigĩte o hau hanini mũtigĩte tondũ hatirĩ ona kanini kairia kahai kana gati gakaingĩra matu-inĩ
mwathani ni mwega ngai ndarekire tukue muria na corona ngai ndararekete okue hindi rorati urahanite ta urite njira nikio roiga tumucokerere to mwathani arenda tugaturania nake mwathani arogocwo tika he mundu wina uira tutanarikia amen na nitwakera ni gukuona muru wa ithe witu ngai akurathime nitukuruta maruta maitu na nituri na njira iria tuheanaga nacio mundu ngenda kuheana na kashapu ni rori rwa dora na EGW2 nigetha nicio ni igutukinyira na kana no wako wikigongona no uheane iria wi kashi akorwo ni ukwenda gutuma ceki na ithanduku ria marua ritu ni kenda imwe inyanya mbere ya road na riu mbere ya road kundu gwitagwo Nottingham kana Baltimore Maryland igiri imwe igiri ithathatu mwathani arogocwo kana ungikorwo ni ukwenda kumenya undu njirenge ya kuheana kana ungikorwo ndungihotana ni ukwenda ona mundu agukore hari ori kana agucemanie nawe no utuhurire thimu na ngai ni ekumurathima ningwenda tukiruta maruta maitu tuine rwimbo rumwe tukiruta maruta maria tuhetwo ni ngai kana andu ni moereke tuine rwimbo rwa kiroho rwi namba 200 na wena rwimbo rwa kiroho ka tukuhe negererie rwimbo rwa kiroho 207 nĩguo tukuina tukiruta maruta maitu nigetha turikie Mũrĩithi nĩonire Adamu wahenio akiumbũra nĩagoka enyia ciarwaringe nyamũ ya thĩ mũtwa mĩhehenje arĩa Iburahĩmu erirwa karute Isaka kĩgongona nĩwerĩirwo nĩ Ngai nĩakaheo mũrĩithi ũrĩ ũrũme mũrũ wa Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nĩoimire mũciĩ agĩthiĩ rũgendo gũgĩtuka akĩrara njĩra-inĩ akoma nĩonirio ngathĩ nĩ Jehova yaturumithĩtio thĩ negatheca matu-inĩ rũgamĩte Ngai amĩnyite Musa nĩoimbũrĩire andũ a Isiraeli mũthamaki ũgaciarwo na rĩa matakamũigua mamũranio na muoyo wa tene Jesũ nĩwe ngathĩ ya kwambata igũrũ na ndũrĩrĩ iria irĩ thĩ ningĩ nĩwe mwathani wa araika magĩikũrũka thĩ ũcio nĩwe iga rĩnene rĩa koine rĩa gwaka nyũmba yothe na warĩa rĩkagwĩra magathĩo ta rũkũngũ rwa thĩ. Baba nĩ thengio mahinda-inĩ maya nĩ mĩhothi ĩrĩa yahothwo nĩ andũ aku Ngai witũ ũromarathima nĩ ũndũ kĩu nĩ kĩĩranĩro gĩaku Ngai ugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai tũke tũrute mĩhothi itũ na icunjĩ cia 10 na tũkũgerie Mwathani tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ ũtũrathime nginya twage gwa kũiganĩria indo ici Mwathani. Ngai wakwa nĩ ndagũcokeria ngatho mahinda-inĩ maya Baba nĩ tondũ wa mũndũ wothe wa kũrutĩra Ngai wakwa
na ti tondu mwathani we ni ugaga nduruga ona korwo wahuta ndungitwira nduratwitia tondu Ngai nduri nacio no urenda tuonanie gwathika na nigetha tucoe kwirathimirwo Ngai witu riri nirio riathanire riri na kiraniro kiria wiraniire mwathani ndagikuhoya umarathime kuringana na kiugo giaku iria matigithania nacio ro makomera cianangi mwathani iria matigithania nacio Ngai urotuma muthamaki wa muoyo ituike cia guikara igiteirwo Ngai witu ni turahoya ni tondu twaruta twirutire Ngai tutikugia na metino ya guthukirwo ni ngari tutikugia na metino na ya kurwara awa muthingu ni twaguthaitha Ngai witu kuringana na kiugo giaku tugitire Jehova ritwa riaku rirogocwo na waria matanaruta tondu matire Ngai uroiga we ni woheaga mbeu muhandi uria uhandaga ni twagikuhoya mahe mbegu mwathani mahe mbegu no maririkane Jehova na nigetha na rucio Ngai wakwa mahande na marikia kuhanda Ngai magetha maingi na nigetha mone cia kugayana ona andu aria angi mwathani ritwa riaku Ngai rirogocwo ni thengio ni kiugo twaigua muthenya wa umuthi teithia ngoro citu teithia meciria maitu mwathani na nigetha tuigue kiugo kiu na githie gitutongoretie kiumia giki giothe tukuigue ona tumenye wendo waku na uria wendaga twacokia ngatho na twakurathima muthenya wa umuthi tukiugaga wi mwega na gutiri ungi uhana tawe ni undu baba twahoya uguo na twetikia ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithiru na hingo ciothe tene na tene Ngai witu aromurathima na aromwika wega endwa-ini Ngai muno amen.